Maumĩrĩra ma mathukuru marĩa arutwo maretirwo thutha wa kũrĩkĩrĩria kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ mamũkĩrĩtwo na gĩkeno kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani na aciari makĩonania kũiganĩrwo na thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Na kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus Municipality, arutwo 37 nĩ metĩtwo thukuru-inĩ wa gĩkĩro kĩa national thutha wa gũkorwo mekĩte wega. Ciana iria tũratanyaga nĩ igũthiĩ thĩinĩ wa C1 nĩ iroirwo kũringana na ũrĩa twahoyaga. Ihoya rĩrĩa rĩarĩ ritũ nĩ ciana ciothe cioywo na ũiganania, na thĩinĩ wa ciana tũrarĩ nacio thĩinĩ wa KJSEA 2025 ciana 36 nĩ cirahotire gũthiĩ thĩinĩ wa C1, na ũngĩrora percentage ĩyo nĩ percentage ĩmwe njega mũno. Nacio ciana 24 out of the total iria twarĩ nacio nĩ iroirwo thĩinĩ wa C2. Ndeto ta ĩno gĩkorwo thukuru-inĩ wa Jufred mwena wa Kagumo, Kĩrũgũ ya Good Shepherd oro hamwe na Sky Limit mwena wa Kutus, na kũrĩa arutani maugĩte atĩ mathomo marĩa arutwo amwe maracagũrĩte nĩmo macũngĩrĩirie matwarwo mathukuru-inĩ ma ikĩro cia igũrũ mathomo-inĩ ma grade 10, kuona atĩ magayanĩtio na marũngo matatũ. Tũracokia ngatho although kũrĩ ona challenges iria irathiĩ na mbere kwĩumĩrĩria, ta gũkorwo gwĩ ciana especially iria ciathurire STEM itarowa national schools iria mathurire, na kwoguo no tũrie thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩka justice nĩgetha ciana icio ciĩkĩte wega nikaruta wĩra mũnene ibote gũthiĩ macukuru arĩa ciathurire. No na kũrĩ ũguo amwe makiuga atĩ arutwo amwe metĩtwo mathukuru-inĩ ma kũraihu, gũkũ makĩũria thirikari kũroraga kũrĩa arutwo maumĩte na nĩguo matigatwaragwo kũraya na mũciĩ. Moe ciana ciothe thĩinĩ wa Kenya itarĩ na ndeto cia gũtuĩka atĩ gũcia private kana gũcia public, tondũ ciana ici ciothe ikoretwo igĩthomithio nĩ arutani qualified othe na magakorwo meharĩrĩirie the same syllabus. Kwoguo tũngiuga gũkorwo na waragania na ũcio ũngĩkorwo mahoya maitũ na wendi witũ. Ciana ikũthiĩ grade 10 twĩna expectations njega, tondũ kũringana na ũguo tũmaprepare nĩ mabotete kwĩadjust nĩ the CBC reke njuge nĩ mateithĩtie mũno, tondũ nĩ tũmĩte mabote kwĩadjust. Improvisation moe improvise. Nĩ magĩtarĩria ũrĩa namba nene ya arutwo mamũkĩrĩte mĩeke mathukuru-inĩ ma national, no amwe arutwo matinamũkĩra mĩeke mathukuru-inĩ marĩa maracagũrĩte, kuona atĩ aingĩ macagũrĩte mathomo ma sciences. Placement tũtĩ complain, tondũ ciana citũ makĩria 70 nĩ cioetwo national schools. We thank God, na kwĩna ciana cingĩ bado tũrĩa anticipate cioe thukuru bado national no itinowa, na kwoguo no tuone it was a challenge, though we thank God tondũ more than half of our pupils are placed in the best schools in Kenya. Thukuru-inĩ wa mũthingi arutwo 70 nĩ magũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ wa gĩkĩro kĩa national, maumĩrĩra marĩa mamũkĩrĩtwo na njĩra njega. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.